Enererio na mbeca nĩ ateti kuona macokaga kwĩrira thutha-inĩ rĩrĩa maga gũtungatĩrwo na njĩra ĩgwete. Maugĩte mũingĩ rĩu ũrĩ na mweke wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na kũnyita itemi gũtua matua ma atongoria arĩa mangĩenda mwaka ũkĩte hĩndĩ ya gĩthurano, atumia onao makĩũrio kwĩyumĩragia kũhũranagĩra iturwa cia ũtongoria handũ ha kwĩhokaga kwamũrwo. Mũingĩ wa magumu ũkoretwo ũgĩteta kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio gwakinya nĩ ũthii wa na mbere, kũrĩa rĩu maugĩte nĩ marĩthuthuragia arĩa mareyumĩria kũhũranĩra iturwa citiganĩte mbere ya matuĩte itua rĩa nũ magũthura. Ndugu na daishi ni hinde mwekwe. Adwayo ona mena bweta omithĩtio nĩ mahoma kũrĩ. Agũfikirwo tothomithia mwana wa thithi university acoke agemia. Nĩgetha twĩkagĩre kũhe itura. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 5 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ CBK nĩ ĩteanĩire ndeto cia kwĩrĩkana kũrĩ na ũhotekeku wa thumu wa bataraitha kwambatĩra oro ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria thogora wa irio kwambatĩra. Bengi nene ĩkiuga gĩthagathago thĩinĩ wa thoko ya thĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩtingĩhutia ngarama ya ũtũũro mwaka ũyũ. Na akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũthũrima mĩtaratara ya kĩmbeca, gavana wa bengi ĩyo Kamau Thuge augĩte nyingĩ ya bataraitha ĩrĩa ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ya mahanda yagũrĩtwo mbere ya mbara ĩyo ĩhĩrĩirie, na ũguo arĩmi nĩ magitĩrĩtwo kumana na gĩthagathago kĩu. Ihinda-inĩ rĩu gavana ũyũ agiritanĩtie kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro kumana na mathogora ma igũrũ ma irio ta mboga, waru, nyanya gatagatĩ-inĩ kaingĩ, hĩndĩ akiuga arĩ na mwĩhoko wa maũndũ kwĩhanda kumana na kũgacĩra kwa rĩera. We don't see much impact on the agricultural sector right now from, I think most of the fertilizer had already been imported for this season. We don't see that the fertilizer shock will have really an impact on the agricultural sector this year. Now, if it's sustained, that possibility could arise in 2027. Ngorono ya wonjoria. Atumia arĩa marĩ wonjoria-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩgiritania na mĩeke oro hamwe na ũgacĩru wa rĩera rĩa kĩwonjoria, makĩria na njĩra cia kũnyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte ta honge cia ũkombithania wa kĩmbeca. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa atumia 100 rungu rwa mũbango wa bengi ya Equity wa Fanikisha, mũtari wa President William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ ihoto cia atumia nĩwe Harriet Chigai augĩte atumia nĩ itugĩ cia bata harĩ wonjoria wa bũrũri ona thengia ya mĩhĩnga mĩingĩ makĩria ya kĩmbeca ĩrĩa ĩmagũmagĩra. As government, we are clear in our resolve. Women must not only be included in our economic systems, they must be fully integrated as credible, bankable, investable partners in development. Making women bankable requires a deliberate shift in how we design financial systems and institutions. It calls for financial products that respond to the resilience and reality of women enterprises. Ngorono ya wonjoria. Mathogora ma maguta thĩinĩ wa thĩ nĩ monekanĩte kwambĩrĩria kwambatĩra na nĩ kumana na gũtumũka werũ gwa gĩthagathago gĩtaro-inĩ kĩa Middle East. Gĩthagathago
gĩatharago kĩu kiumanĩte na wagi wa ũtheri mũiganu harĩ ngirimiti ya kũhorohia mbara gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Amerika na wa Iran, na nĩ thutha wa bũrũri wa Isiraeli gũtharĩkĩra bũrũri wa Lebanon na gũcũngĩrĩria bũrũri wa Iran kũruta mũkana wa kwĩrĩhanĩria, ũndũ ũrĩa rĩu wonekanĩte gwĩkĩra mageca ngirimiti ya kũhorohia mbara ĩyo. Mathogora maya nĩ marambĩtie gũtirũka thutha wa kwanĩrĩrwo kwa ngirimiti ya kũhorohia mbara, ngirimiti ĩrĩa ĩrakuruhanagia ona kũhingũrwo kwa njĩra ya maguta thĩinĩ wa thĩ ya Strait of Hormuz. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mwakomebere-inĩ matumethini wa thirika wĩbogora maindo thĩinĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tũkũjĩrĩire kũmũrĩka mathogora maindo thĩinĩ handũ ngĩrica nĩ mwagona wĩra kũrĩa tomcerererwo wega andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ mserere wa karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore wa karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩwe tũkinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Mũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigard yũragaga kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria. Wagũra Amigard kuma Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Amigard kuma Farmfix Africa. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda ĩnĩ wĩiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria tũtambi tuothe o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere, Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wendo wa maitũ ndũriganagĩra na rĩu wendo ũyũ nĩ ũkinyĩte nginya ngũ-inĩ ciaku rĩrĩa ciahũrwo na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa ĩna mũtararĩko mwega maita mana makĩria na ũrenderio gacacheti kamwe na ciringi 20 tu. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere, Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde.
kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS yo kũrĩ 334. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririka. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Shaitani tehota
try. Oh Lord, Lord, make me see. I repent, hence on my knees. Oh Lord, now hear me cry. No matter what they do and no matter what they try. You are holy, holy, you are holy, holy, you are holy, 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 holy. Oh Lord, now hear me cry. Ono ni mwiritu wa muthamaki oriria ariraga maine wendo wa Ngai no amwethaga wendo mundu wa kumwogithagia kumwendia kirehe mami wao icio igwire kwa njethuru uria kihika kiaĩrĩire ona nĩngokakuga nĩ wega ũndũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndũkakuga nĩ wega ũndũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga mbere kwa andũ arĩa mehokete Ngai nakuoneke mũtino ũrĩa Ngai abaka ĩtũraga thĩinĩ Sona mũndũ wakĩhũrwo akiũraga na atĩ nĩngwĩrĩrie wamenyeka akiũrĩra Midiani gĩkuo kĩhinga kĩaĩrĩire ona nĩndũkakuga nĩ wega ndũkumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndũkakuga nĩ wega ndũkumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia. Sounds by Ranjos. Mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wakũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, Adonai, Maretwa, more than mother can maku, we Jehovah, mobi wa mome, koko he, etwarere kona, more than Maria mega, metanetio nawe. Maretwa more than mother kane maku we Jehovah mobi wa mone koko he etwarere kona more than Maria mega netanetio nawe netie dawetaje Jehovah Rapha Gai okonanagi neohonoketie daweta kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ aingĩ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya
ona ningekuenya. Hold up. When I say pull up, you know what I mean. Sounds by Ranjos. Emudungwe na kwariria o ucio muthinekanie o ucio thecetwo ngoro ni miario miuru ya andu wire hinya wa gutoria ni uria umaga na thiini tiga gweterera opinioni arataka na ndwanyu tutoragio ni kweyomia o amwe na thacia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro na ihenya tutoragio ni kweyomia ona ningĩ kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro ariange makeina benani inagande moralime ariange magegonte tiakai inagaira dimosiaku eranera wenyo igagia ugaga no keriso kuo siranero tiakune siama kweni gikurahe leoda dimete kai oeyani leoda dimete evora dime leoda dimete kai oeyani leoda dimete evora dime. Sounds by Ranjos. Ladies and gentlemen, this is Sounds by Ranjos.
ihoru nasiana ikira ikoya nakuru iuri temaidori gaitsuri kane twati dagira modenya totalite idiosiaresia waine tukaria daderi tugadie sugakoma gaita toti. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Maniteto nemegoate arema manitete mameraga oinera inyepoiria mainagera gaiwanyu enderea mwario hore wotokenie enderea isiraeli maniteto nemegoate arema manitete mameraga Eri, toinera inyeboiria, mainagera, gai wanyu, endere amwari ahore, motokenie. Kaimotoe, gai wito. Kaimotoe, kaimotoe, oyatanie. Gai wito, kaimosha, gai wito, migongona, dere moyo, tuahota, temomo inera, tuegopo. Ranjos. Sounds by Ranjos. This is DJ Ranjos. Pero yo me dio que te es que la quiña me ronguena. Ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru inyoyo ndiare ndurekwo nie ndathiaga Kanani guku kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona kicoka cikondwara ni roho Ngai ukongua hinya na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire kiuma Karimeli akigenya agetengera kuri paradisi ya Amu korona uningere kiamai no ndware nginye na ihenya yume ani endoraga anite tanda korogeirwo ninjue na mati ahuthu no angiuthika hinya waku na unjore unjikie mbere thina wakocoke na thutha hinya wa mwiri na nyama ona kicoka cikondwara ni roho Ngai ukongua hinya na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire ija kiuma Karimeli akigenya agetengera kuri paradisi ya Amu
Pull up, DJ. Take it over. Take it from the top. Igwa mudhikereria. Good morning. Negeza ya direka. Igwa. Na duda dono etenyerete. Shamara. Koiwata ikikade niye huroke. Nondige done konita. Na pate tekere make na hinya. Na duda dono etenyerete. Koiwata ikikade niye huroke. Nondige done konita. Soine. DJ, Azanige, nataka kuua sisi. Alafu leo wasi na studio. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Hebu mwambie. Tunakuheshimu DJ lakini si ati tunakuogopa. Tunakuogopa. Hatukuogopi. Ranjos. Wagwan. Mambo. Fresh kwa. Mani totieregete kwambereria show ya thirika githemba kiu. Ni God. Alafu pia msikilizaji anasema iko top. Iko top. You see Wakarede is removing spirit. Wow, yeah, she's removing spirit. Yes, being removed by spirit. Wow. It's almost crying. Wabikereria ne Friday. They in our studio. Atakuwa DJ Ranjos. Moto sana. Good morning. Hare hodhiore. How are you? Ni urairie mwaki. Ni rokire kumatha. Itunagoni yo ici na ko wasimatha. Asimatho cione waciona irumie moko, cirumie moko nake Ngai. Agoteithia gucira mata ne weekend hare hothiore karibu sana. Riku mathaici ginya cia thaa mugwanja cia miaraho ni githakia muthukomi. Muthukomi tanie, muthukomi takamode, muthukomi tawe. Urokire gwetoma ikehanda mugwanja indo ikorwo irumitie moko umuthi ni Friday. Tariki cigana? Tariki 10. Thank. Ni tariki 10. Ndanyitira guku. Na nĩonganagia mũno kũngeithia mĩtambo-inĩ. Atia? Ũkangeithia nĩongwetaga mĩtambo-inĩ. Ukire mĩtambo-inĩ. Nĩonganagia mũno. Muthukomi tanie, muthukomi takamode. Ũraiga mũndũ. Ũiguaga wega. Na aribari ũrĩa akenaga gwetwo. Aribari, Mũndũ igua wega gwetwo radio-inĩ. Ona niĩ handũ ndũmaga ngeithi, no ti kwa Inoro. Unaona rĩu wambĩrĩria rĩu. Unaona rĩu wambĩrĩria. Ndakaithia kaigua wega. Kwanza munyeki wa banana. Kwanza munyeki wa banana rĩ. Nyatũmaga ngeithi kwa Inoro. Chabe kisugu. Na kauga ceceni ĩrarĩa banana rĩ. Nĩ Inoro. Na ti wa Inoro. Andũ auge nĩ yao ĩrarĩa. Banana ithuothe twĩtagũtenikiria. Ũthikĩrĩirie Inoro. Eria giceceni kiao ati gũkũ tũtiratũngũthia mĩtambo ya Inoro. Ona niĩ ndĩraũthenikiria. Ndĩ gũkũ studio ya gũkũ ndĩrathikĩrĩria Inoro. Gũkũ Banyanya. Na mũtũgeithie. Na tũkamũgeithia. Mũnyeki Songa Banyanya. Ndacokagia ngatho. Ndacokagia ngatho nĩ kũnyanjara gwaku. Na kwenda Inoro. Na kwenda Inoro. Nĩ kũhũthia kũu ũkoragwo. Nĩ kũhũthia kũu ũkoragwo. Wadhikiriya karibu sana. Ajataga wakarete. Ajataga Kamode. Na in the studio tuena DJ Ranjos. Wega. Eja mudhikiriya. Ule mmoja. Mudhikiriya wa Inoro FM ndako gaithie muno. Nijatagwo DJ Ranjos. Ukipenda Pedi wa Mugithi. Ule mbaya. Yani mademo amefurahi leo. Mademo amefurahi? Mazi. Thank. Mademo wana feel fit. Wana feel fit? Mazi. Sasa ni wa represent. Au na represent? Aya. Mtakula tabu. Sana speak on behalf of mademo. Au na speak on behalf ya mademo. Tulia mamu. Mademo wana feel fit. Tulia mamu. Sikia vile naitwa mamu.
Nani DJ ya kwani mumelastiana nini? Aya. Hiyo jina ili change. Ili change. Saini hiyo mamu. Hiyo labda mlikuwa last time mlipatananga ilikuwa miaka ngapi? Sio kikazi. Kikazi. Guy, is it 6 years now? Sasa bado una maintain hiyo jina mamu. Mamu ni nakula sahi. Ni mdenge. Hapana. Saini maito. 6 years. 6 years. Kama hiyo time alikuwa 25. Ndio igwa reri kanere korera murereria hiki. Nejigwire. Ne miaka haha. Kani ukinyetie? 58. Kiatuge niyo na dhate ni nyonete kweli. Na naona ni kijana mdogo. Na mimi pia nikadem kadogo. Na huyu ni mdenge mdogo. Vile inafaa sasa. Wewe ndio murakaria uyu wa muikia wa murakaria kirumi no kiye kunyita. Riu reke ngui. Agigitigane gya kunyita. Wewe mwita mamure, wewe gwita mzai. Lakini mamu ni jina by the way fiti. Mamu ni jina ya kadem. Mamu ni jina ya kadem. Karibu sana DJ. Asante sana. Muthikiriria ri kuma thaa ici nginya thaa mugwanja. Rwimbo back to back. Ni guthio. Turatigirira muthikiriria haria ri ni amenya. Onoko we ndirona tatari Friday no kinyo menye. No kinyo menya turaingira wiki. Kwena andu me matatu-ini, angi me thoko-ini, matuka-ini, garaji. Nduthi tukutuku oge ni Mortesian wega wira Mortesian athikiriirie inoro athikiriirie kana mathikiriirie toni aige onacio agiakire andu matiraigua no ni marathikiriria Mortesian wira ake koragwa rero kamode kuiga miri wega ucio ni wira wa fridge ucio ni wira wa fridge we Mortesian wira wake ni kudunga na ni kuri mahakaga makeup by the way Mortesian kumarumiria baba Roma we Dorome Ikereria ntimi kuganire rugano bakore andati ikereria ntimi kuganire rugano bakore andati arigo iya inera naibasa yekuo ndati arigo iya inera naibasa nakema bana maito materaga siunguru ayu sami asandati de modete kayu kama kambaru nyondo wa mwendo wa konteni yekuonda sialeirwo iria inira naibasa mamana maito makiona newega thiesuku narikia guthama na ngiona wira noguo twendanire na mwendo wa njeni ayu sami azandajimi ndimuthece kagiu kamwe kabaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa njeni ũrata wakwa ũrĩa warĩ ũrĩ ikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ ũrĩ ngĩno ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere ũrata wakwa ũrĩa warĩ ũrĩ ikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ ũrĩ ngĩno ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere omũthenya njũkagĩra rũcinĩ ongũkũ ya mbere ambĩrĩria kũna mĩhang'o ya gwĩthambia omũthenya njũkagĩra rũcinĩ ongũkũ ya mbere ambĩrĩria kũna mĩhang'o ya gwĩthambia nate nĩingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere kamũthamaki ĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere uyu nĩ gĩkũyũ waigire kũyũ tũragio kĩa mũciĩ wire ndĩmwĩtigagĩra ndakona ngũmwereria nume no
no muthini ndatuambikwa waciarwo mwakinyokithie na tondu mania keithika no nginya njumbure ngoro. Sounds by Ranjos. Njitagwo kamuthamaki na hamwe rende bashara ciana ciakwa irĩ magũrũ kĩhũrwo ũragwo nacio nĩnyendaga gũkwarĩria na nĩ ndĩgoya wahiki nyende wanyege gĩkũyũ gĩthũngũ ndĩkĩnyicaga njeterera tũtwarane ndagagwo nginya manene citakĩnya ĩkĩra kĩngoro yaku atĩ nĩ wenda mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩũyũranie ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa itimũ wendo cio witũ no nginya ũthukagie agataira nĩguo gatithiara. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Wakenatia twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. This is DJ Ranjos. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Ngĩkagĩa indo kana tũrĩa thĩna ĩgwĩtaga njatayanie no ngĩkaingora ngoro yaku mwanya hau caikani nyakaimĩrĩra akamunya wenda witũ na ribaribe ũkoigaga warĩ waku atendete. Sounds by Ranjos. Wakenatia twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Ranjos. Mudogotoire no tamoragi Ocio takwendagira wega Yareke genyo na kiriku Mondo cio tange kuigerera Onage guthekia mwihogage Tondo ni mitheko ya rabu Ukamenyaga iyo ni wiki Ehumbetero arua mburi Iria mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwaĩthaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto gĩtawacire mona kindori J-O-C Ranjos. This is DJ Ranjos. Sounds by Ranjos. Uri upandete ona miromo Nogoro thĩinĩ ira muku Angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa Na harĩa kĩagaga kamweke Ũthakio menyage ti kwendwo Igego nĩrĩthekagia itimũ Ikũra chokingua nĩ mwako Ũrata no atuĩke thũ yaku Rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua Kanyoni gakwaĩthaithe Na rĩrĩa kwario gathima mĩario Ũrĩa andũ mataheagwo ndeto One kwangwe kwasi anona niyo Netoko zi Abai Neorigwa reanderigwa Tobe mbaneirie Neorigwa reanderigwa Tobe mbaneirie Wanda dayamo kurukudu Togatomendeke Wanda dayamo kurukudu Togatomendeke Tothiguito mwea Ngatobikie Ureage musere Wambasi mati Ona musere Wambizori Tothike mbembe Ngatobikie Nerasuswane wendo Nire nigweto Wona ware gatuthi Nengwe ya mubindo Wanda dayamo kurukudu Togatomendeke Wanda dayamo kurukudu
otaitura ire inenere nineve iria matumanire ukiuga ni ukumanina makirira aiye wagani ukimaonokia makirira aiye wagani ukimaonokia meru ana mundu tiganirio aguthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gikeno igwira tha Ngai njokia gwaku na gikeno igwira tha Ngai njokia gwaku na gikeno no ni andu eri mendaine mamisanaga na masemania marakisana ni wendo ni moyo kore thitima ini uri rwambata kigunyo manyingirire kigunyo giakwa gatombo gikiambururuka nikio mwitaga misisi na bawani ngafure njia woka ayuriri nerirere yo nguthuthagirio takana sisi na bawani ngafure njia woka nyo tumana wapote bai kaigwa ni wateni mai Sounds by Ranjos. Moto ihogo nacio ngoko na ngoko agatuika nyoroginya kwa mwendo awe ikoyo na dogone makinya uratane kuramata mundu wendete uria ngitari undu kana kindu atakimuhe ndaraga thimo-ini kana bisa kamisi maria twekaga maisha tothaka simpo atomaga twatimaya ikethora ucokerere kumago ni gucokagwo ukahutia aria wahutagia ndio wa mama kawa yawa angumitara era unakorea taya abebi na sina ubaya mielkoda mogi kapo kisimbo taya angumitara era unakorea taya abebi na sina ubaya mielkoda mogi kapo kisimbo taya kirisimna taya oh kirisimna taya abebo kirisimna taya asepedo kambanyo manyonge gingo maramari Martin mayudo okromi you anybody awino Mariana ona umefanya iwanga tulini danganya utakuwa pamoja godanya kacheng salama nawe napiga sala na nama sharti ni name mbinguni nafika yashamwagika yatazoleka siwezi shindwa so ni salama nawe salama yawa angomijara era ulokorea taya abebi na sina ubaya melkoda mogi kapo kisingo
Ranjos. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. He don't cut. Last. Now everybody go to breakfast. Nothing to discuss, cause I think when by default and without any doubt, I'm on me happy and doubt, I no go feed the clients up, I'm on mind that's you be talk, I put my life into my job and I know I'm in trouble, she manipulate my love, I know holy, and I know that get both, like the Baba cry, my ayo, don't cry, I need to go and shadow. I need people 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 and shadow. DJ Ranjos Nemoaki. Haya sana. I dey protect when them kill someone. I dey try to buy moto, want to use that Corolla. My feelings been this swing like Django Lover. Feelings been this swing like Django. Now you crash your Ferrari for Lucky Bonda. Now so much you remake with that pain all over. My feelings today swing like Django Lover. Feelings today swing like Timbani. Nobody there. Come on, white dog in Venice. Why you say I did nothing for you and if I do anything you want? DJ Imetosha Santi. Etago DJ Ranjos. Aiwa. Haya sana. Wana utigeregete githa kia mbere gia thirika gia Friday. Mwaki uguo. Kihiuta kiu. Ita tiguo. Ginya muthikiriria kinya handu agatwira you guys shut up. Shut up. We want music. Tunataka wimbo mukire. Mutige muchene. Muchene. Murai na wiki ngima. Mwekere rwimbo muthene kwa martire na gutukanira. Twi mohoro-ini ma thaa ithano muthikiriria SMS ciaku twi mohoro-ini ma thaa ithano utume gwa 22989 angikorwo ni uratuthikiriria twarikia mohoro ma thaa ithano turoka na SMS yaku wega aikoni uraigua rwimbo rwe sawa andika inda no ria witagwo ogwo tu inda no ria witagwo just that wandike inda no ria witagwo wandike inda no ria witagwo for example no wandike inda rwimbo rwe sawa jitagwo Simon Kamode bas kana wandike inda ndirenda mucene asa mucene tigana guo matirenda by the way hapana wanataka wimbo so ne inda jitagwo wa karinde ndebu Ivo peke yake. Tukiamukira mohoro ma thaa ithano register yaku reke korwo ikiingira na ni kuria gwa 22989 thaa ithano nireketie kwihanda Fidelis Wang'ang'a haha na nyundu wa mohoro tukirekereria back to music inda de Kamode mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Ũrugarĩ wa kĩũteti mahinda kwa mahinda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgwetetwo gũkorwo rĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũthii wa na mbere. Anyiti itemi matiganĩte makinyĩrĩirie bata wa gũtĩo kwa watho hamwe na kũnyitithio kwa mawatho ma kũhĩtana na arĩa manyitĩkana magĩtuhũka mĩario ĩngĩthararia thayũ wa mũingĩ. Na nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ
Athathauri a maundu megiĩ ũteti na mwathanire hamwe na atongoria a kĩndini ta ũrĩa Sam Njuguna aratariria. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wa kabila, unatuumiza kwa roho. Mimi naelewa, nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. Urugari wa kiũteti kwa ihinda iraya nĩguo koretwo ũrĩ gĩtugĩ gĩa gũthingitha kwa ũruti wĩra oro ũndũ ũmwe na ũgacĩru wa bũrũri. Munasema ni one term. Ataenda one term. Mimi I know how to work with the people of Mulima. Mahinda kwa mahinda a Kenya makionekana kurarakwo ni urugari wa kiũteti makiugweta gukorwo niguo cokagia na thutha matacokia mauthi wa nambere wa bũrũri. All stakeholders wakae pamoja na waweze kusidisha hii joto la kisiasa ndipo at least wa Kenya tukaweze kukaa kwa amani. Kitu naweza ambia politician wacha wapigane kisiasa lakini wasiwete chuki katikati ya wananchi. Athathauri a maundu ma kiũteti makiuga itacokia rĩa mbere rĩa kũhotomia mũtugo ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atongoria nĩ maigĩrĩrĩka harĩ ũruti wĩra wao na kuonithio bata wa kũrũmĩrĩra watho oro ũndũ ũmwe na kunĩra tũnua ithĩgĩ. Bosco Mutegi nĩ mũthathauri wa maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria. Nĩ vĩndĩ kanitha ĩrũgame na mũsimamo na yuge kanitha twĩta kanitha tukagwĩtĩkagĩria waka wĩ mũtongoria ũgekara wĩ ta cirika arĩa engĩ kanitha rĩ gũkũ gwetũ ũkagoca ũkarĩa kiumia warĩkia ũthiwarĩria andũ aku na kunja. Hamwe na ũguo onacio honge iria ciathĩrĩirwo gĩgatiba nĩ ciendekithĩtio onacio gũkoragwo irĩ na wĩigĩrĩrĩki ũruti-inĩ wacio wa wĩra. Rũhonge ta rwa ũcirithania oro ũndũ ũmwe na rwa gũthingatithia ũrũmwe wa bũrũri nĩruo NCIC cikĩgwetwo gũkorwo irĩ na itemi nene harĩ kũhorohia ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ. Nĩ kavinda gakinya twĩke kĩndũ gĩtagwo social audit ya katiba yetu twĩũria atĩrĩrĩ mvonge-inĩ twathondekire independence cia gũkorwo ikĩrũmĩrĩria mawatho muma andũ gũkorwo matakũthũkia bũrũri wetu na kwaria mĩrĩte mĩega. Mvonge icio ciĩna mavinya ma kwĩgana ma kũnyita mũndũ kũmũvira igoti-inĩ kũmũprosecute nĩgetha akore aĩ lesson kwĩ andũ arĩa engĩ. Nĩ uge ona ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ. Bishop Dagitari Josephat Njoroge to nginyagia bara ĩrũo ya kanua nĩgetha maendeleo monekane kana nĩguo mũndũ onekane hihi ta yakĩhotana. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ Minister wa urangĩri wa Biaro Soipan Tuya hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ Getonga Mugambi nĩ matongoretie mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ makĩria ma 20,000 mũtitũ-inĩ wa Naimene Nkio mwena wa Loita. Na itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 ũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032. Na gũkĩrĩgwo Minister Soipan nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa marĩ na itanya rĩa kũingĩra na gũtema mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ. Mwandĩki mwena wa Narok Wanyuki wa Mbũgua akĩhinya ici. Agitongoria mĩhang'o ĩno ya kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Nemengĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro, Minister Soipan Tuya nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa manjĩtie gũtema mĩtĩ makĩria ya kĩmerera, akiuga mũingĩ wa gũkũ ũkoretwo ũgitĩrĩte mũtitũ ũyũ mĩaka mĩingĩ na ndũrĩ wahutio nĩ mũndũ. To make sure that we don't have any unscrupulous plans coming from it doesn't matter who you are or where you're coming from. We know there are people who are preying on the lands here in Loita. We have some species which are CITES protected species, and we know there are people who are targeting to come in with the community members getting their titles to take away the species. They go and make billions of monies out there and they leave the communities poor. My role as a champion here is to make sure that will not happen. Augĩte erutĩire gũtigĩra mũtitũ nĩ wagitĩrwo, kuona nĩ erutĩire gũkorwo arĩ barũthi waguo, ũndũ ũmwe umĩte kaunti-inĩ ĩno, na nĩkĩo natigĩrĩire mbirarũ cia KDF nĩcio imwe cia kũhanda mĩtĩ nginya kũrekia mbegũ na ndege nĩguo mũtitũ ũyũ ũcokie riri waguo. So I stand here as a champion for Enaiminengio Forest, enlisted by the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry to support in the conservation efforts as directed by His Excellency the President. Na kuria mũingĩ wa Loita ndũkageria gũthũkangia mĩtĩ mwena ũyũ, ĩndĩ metĩkĩre kũhanda mĩtĩ na kuga nĩ manyitanĩire na mwandĩki mũkaru Getonga Mugambi hamwe na University ya Masai Mara gũtigĩrĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ magitĩrwo. Instead of clearing all the trees from your forest, we are going to work together to make sure that we do zoning even in our own farms, but conserve the tree cover, conserve the forests
that are around us. Katika Narok County ni 447 million trees kwa miaka 10 na saa hii tumemaliza miaka 3. Ni kusema Narok kwa kila mwaka tunatakiwa tupande 44 million trees. I want to welcome collaboration that we have started with the KDF, Madam CS. I'm putting up a team which is going to work on greening Narok town, and they say that we should not leave them out. So I welcome that collaboration between us and the KDF. We would like to work for the conservation of the environment around Narok County. Giripotera mucigo tuginota na Inoro FM kuma mwena wa Roita County-ini ya Narok, ritwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Mohoro mangĩ nĩ wona ciĩhanda thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩnenehaga na ihenya gĩa kana ta ndwara. Kana kanini wambĩrĩria kũigua gakĩrwo nĩ karahara mũndũ kana gakeharania ũthiũ. Atĩrĩrĩ, o rita rĩmwe kiumia rĩ, ndũgĩage na ihinda ũkarenga tũrwara tũu amu nĩ tũkũraga na ihenya mũno. Gwata nginya cia ciana nene ona kau karaima nja gũthaka gatikarĩe gĩko na gatikagĩe gĩko rĩ, renga tũrwara tũu rita rĩmwe o kiumia. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nigo gwakanĩria mwaki ote kuruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ wa kanitha ĩtagwo Synagogue, na ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka ya Kamonde na wa Karĩndĩ. Ngai akũrathime. Ũgĩthikĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩ maũrutani maingĩ na nĩ ĩrĩ gĩkeno, nĩ ĩrĩ mũcangamũko na nĩ ĩrĩ thayũ wa Ngai. Ũngĩrora thimo ũthereme na ũreme gũkumia. The Shri Jain Youth League ni maragwetera ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa mwaka ũyũ kũrĩa makaheana ũtungata wa ũthũrimi wa maitho, matũ, maniũrũ na mũmero nĩyo ENT ũrĩa ũgatongorio nĩ arigitani a kuma bũrũri wa India. Ũrigitani na ũthũrimi ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thukuru-inĩ wa MP Shachania Girls High School Thika hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu kwambĩrĩria tarĩki 10 nginya tarĩki 15 mweri ũyũ. Ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa The Sha Free Eye and ENT ũrũgamĩrĩirwo nĩ The Shri Jain Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni Inoro FM. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Tangoja humiza matumbo kwenda ni muhiu akagwatira Salia muthenya ukengonie wendo Salia muthenya ukengonie wendo Yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao Thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ Gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba Salia muthenya ukengonie wendo Salia muthenya Sounds by Ranjos. Wetaga switi ukamboeka Nakwĩra I love you ndwendaga gũcokia Ũherithania na wendo nĩkĩ Salia muthenya ukengonie wendo Salia muthenya ukengonie wendo Gĩũkegwa kwangwa nie thiko ya mbao Thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ Gĩtanda
yakwa ikia ngoroba saria muthenya ukengonia saria muthenya ukengonia Ania salimia na chama Mami wajiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire Mami wajiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire Dendiro mami dendiro ngerigo Dendiro mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo Philip Baba mzazi Salimia Dama Waiwangiuga ni dendiro Wendo naguo ndukirago Dendire kaire tuo Ndiendaga guikara uguo Waiwangiuga ni dendiro Wendo naguo ndukirago Dendire kaire tuo Ndiendaga guikara uguo Dendiro mami dendiro ngeligo Dendiro mami dendiro ngeligo Mami dendiro ngeligo Unapiga fine, kila kitu yako msopa fine. Acha tu step kwa line mine. So shake that thing, wind that thing, so shake that thing. Tingisha rongosa zungusha kuela. Shake that thing, wind that thing, so shake that thing. Tingisha rongosa zungusha kuela. Hold up. When I say pull up, you know what I mean. Sounds by Ranjos. Unakwela fine, uko napiga fine, kila kitu yako msopa fine. Acha tu step kwa line mine. So shake that thing, wind that thing, so shake that thing. Tingisha rongosa zungusha kuela. Shake that thing, wind that thing, so shake that thing. Tingisha rongosa zungusha kuela. Back it up, napenda vile una clap it up. Ni kama round of applause na umedunga blouse. Msanii ana blouse unachanganyisha bro. Kidingisha zinapingika walai we ni pro. Umebeba kuliko mongito ya pro. Mina let you go, wewe sikuachi. Mina let you go, wewe ni hadi 90. So shake that thing, wind that thing, so shake that thing. Tingisha rongosa zungusha kuela. Shake that thing, wind that thing, so shake that thing. Tingisha rongosa zungusha kuela.
niguo umerie we no kiuro tuku nareke omire ukira kara niguo umerie no kiuro tuku Rebororo ni taifuku taito ni mombi itu doe de monini doe koligire nako gutire thora itagire hande konarege no moiga kare gatene no ni kuiga kavatene uye oi mombi ne warire tukio thaka wakimerera ni kiwa fashoni ni misaga muno rire warugaga tamaito dore uwa kemenyuire ongekera papa vito Samida Dariganero le anda kwarageria ure sora sora gande maito mayuri pedoni nadaro na maito makine naga fiuta ore utomenya garo kiera kana roke haseka oye oy mobi le walile tukio daka wakimerera nikigo fashion nikisanga muno ya wali gata maito ure wakembenyu It's the kids, babe. Si banige platinum way, I push it down, keep it number. And then you see the money shine number. It shine number, musa muse. I push it back fresh to la gala. I chico pegale totosa. I funny ninja se baniga. I keep it diamond to la gala. Si banige platinum way, I push it down, keep it number. And then you see the money shine number. It shine number, musa muse. I keep it back fresh to la gala. I chico pegale totosa. I funny ninja se baniga. Macho Mona Lisa,
mwendo ũcio wa gũthũkia mũndũ hakiri getha wone kamwe kĩa mũiye mbeca etici mwaki gũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maheni mawara maingĩ tagathura shauri akamenya tũkĩnyua njohi ithĩte haituana andũ anyonaga aikarĩire gatheo gakahĩmĩria gathathaya kĩhara kĩa mũtwe agacona gaikai ũgakahinga maitho ũgakamumunyania gaitĩte rũtaca kĩgaiuga Baitare dongorino, bene okala kumunika, unaidare kyawashuka, washuka ni ndani yako, kyawashuka ni ndani yako. Dige moreka, washuka dige moreka, bebe watoma kila ikoga kwa mizike, ningene anatomie, mukebe ozike. Godo kamonongo via ya kwa lurete Dinge mureka niteiro ni mwene yaga Dinge mureka washuka ni tani yaka Wanilie Ende wakuwa maisha ngoro yakwa Gikunengera ayothe miaka 10 Ruraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩũgacenjia ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩũgacenjia njokeria me Leo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro Narĩkia kwao na mũthuri Nairobi Akĩmenya gwĩtaga tũirio twega Ĩna gakena This is DJ Ranjos. Share the boost. Everybody wanna do. As far as the money they pay, EBO pop champagne. Ikore amekaga ndiria warakara muhiki waku uria unire nitwenda nini. Hey, Ranjos! Ikore amekaga
Anaitwa DJ Ranjoza. Arauma wa Bruma. Arauma mwaki. Ndieregete riu kirabu giki no kindu kimwe gitari. Agara. Ate no ke gotare goko. Goko no kindu kimwe kuraga. Request Jeff. Jeff. Etekiragia buraide. Okay. Twena SMS nyingi muno muthikiriria. Waja wa maumau arauga inda. Weka mawe DJ Ranjoza noma sana. Aitwa Brayo kaithaga ageithikai muno mwane kifundi wa maera. Arauga waka manu ageithike naitwa Shiro kutoka Roiro na show iko topa inda wa muthoni wa ujikirere inda sana. Panuel Waida ina Karat na University gige kwa John Martin Nyadundo arauga inda. Inda waja wa maumau Celine Njeri kamushene kanini wera na rwimbo wega akereguo kamushene kanini na wera na rwimbo ingihe Michael Degwa aka waru arauga inda DJ ako sawa na ni weru hena hado twagweta Mortician hena muciari wa twira twagweta Mortician akena muno tondu mwana wake Nairobi University agithomera wira wa gutwika Mortician. By the way nitukurehe Mortician next week. Does this turenda kurehaga show ya wira ni wira na tukwambiriria na Mortician wira ni wira agikorwo we Mortician na muno ukorwo we mutumia agikorwo we Mortician na nyuramenya nyuratuthikiriria Thursday nweroka twandikire thaa ici kuria gwa 22989 tugoka twariria wira waku na challenges wira ni wira kamari mokira ore wona mo agosimairire wira ni wira wa karinde turaria challenges eni ore ndomenya koe kabira ciokiraga ne kurega ndo kuthikia fridge ne kore kabira mwere thioka ga ndoingira we Madai kore siki fridge to serious come on fridge ana waigera ndiraigera DJ Ranjoza nyorage nyina ndingi muno wanasema inaweza uramahe variety makaigua cia kibongo magathie Nigeria magacoka guku gikoyo-ini vile inafa maragwa kirabu giki kiagitio kindu giki kimwe tu Bishop Alvin na gikonyo kuma kiaira thekange masanta sana Mary wa kiaraga na Kirinya gathengio muno kundu gwetagwo kia Jokoma mugendia githeke sana Martin wa keyboard muthengera thank you so much onake mutambo-ini wega ta wega ona guku gwi mundu gwitwo Tespreti guku aranjira kodani sana mundu gwitwo Esther Du Joki Muregere Chawajiko thank you Galado Shix onake arauga DJ araima wa Bruno na umeona Dr. Karo Mwangi ndona Dr. Karo Mwangi Rosemary Comrade Elbago narauga inda Solomona Kemani wanyina wa addition na karauga inda Jose akamitamboni tena sana Peter Weka kumarodianie mutambo-ini Nyambuti Mawa asante sana na 75% ya mortuary science student ni ile tu really kai wero yokoragwo na andu aingi uguo ni muingi haya no ni riri aingi ni mehithaga niki ni marega kodetwo matithitagwo andu ni mamaregaga niki urarega Mortician niki tondu ukikora ni akuiga wega mohitania kwiraga atiriri usiringe sana unajua ni client wangu arotagia kumbu agutundagira murengetika akwiraga Roma we Mortician yake angirota ukora gukindirire murengeti gukumaniu arotire agikuiga wega si breathe babe si breathe haufai ku breathe utindikagereria wathirobu ona tari fridge aya utindika wathirobu no ingire muthikiriria ntoroka nacoka na DJ Ranjoza no mbere ndaya giko muhetaria na Mortician ni ona agukindira murengeti baba murengeti kanu akirota na ingi guku guo no kore ni agutheciria giciria ni cindano ya gukuiga wega na rikanga mukendeti
Ikaka nilikuira gacuka ni wakinya. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Iyukia ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale Yambu marika mere mawathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi Gikuyu. Oi amukira ngeithi na nindakena ni gukuona. Ona ni ndakena ona ni no wikinya guku niguo hora gutuika mbura ni nyingi no ni kirathimo ni wega na nengwiraga riro kuwa ni nyingi ri ukamenya gutigakorwo gokoro kwiriwa tondu tiguo rucio ende gakokuri kaya korwo kuno gitu niguo ni gatugera ri nyingi riu ri kuma riri gana nie ndina uru na Ngai no mwega na akwa ni ega na ithi nyingi kuma kuri muthengugi ni ndageithika amaitu bethi niguo manjira ndakuona gakugeithia ona hari umuthuri ungwita wojogu wa makungu haria Kimorori na ni wa haria Karuya gathama gathi Kimorori ndiakena na ni ngatho ni gukuona orani riu ri nie ni ndetamburukia we waku atia nie hakwa no irungu makungu wa ngui withaga Mbale ya thu nyumba ni akivingie muiwa nethaga Mbale ya wariwa kuma kure metumi ndigi maguru kire muthuri wa Maina na ni uhoro mwega na ria Mwangi akwaria ni ngiragia ngiriaki akire guo riu gwitho to kuria Kahubu kuria Roko 6 na riu ningi gikaro ti guku ndiagi ukori gito muthuri wa Mutonyi niguo wakirira kia unduire witu mwanake njirike gucemania nake akinjiro nake ni wa kundu kuu ugwitwo Kahubu agaithike ni ritwa itekuririkana indi umuthi ndire turumire miario ikoretwo igiuka ari njira ya gucanwo niguo kwandikwo kana ona gukirwo kuringana na ndumirire itumitwo noguo ndamuramura maundu maiganona tariu uyu ri arori atiriri nitarekeirio mugambo ndukanatemenge ng'ombe kana mburi yene riu mundu uyu erekeirio mugambo uyu ri agirirwo kuoya atia ucio na ndikona tari mugambo atigeirwo ni hari mugiro gikuini gitu aya ndugatemange ng'ombe na ndukatemenge mburi yene yukeni kana ona kugu ciagathia gatiriri mburi ni aunaga kiugo kana kaima rurune rwayo gathie rurune igathie mugunda kwa mundu de mburi njii ikire oku igakora mwene akirime na hiye na muro kana na ruhiu to ni akuria mbembe ciake niguo kana kaima njotu gakone kire indo ciake ndagirwo ni kumitema ndagirwo ni kumitema ungiatama ngire ng'ombe ya mundu umenya kana kumenyeka warihaga na ng'ombe ingi yukeni tondu riu ni wahana ta murugi wagita mahiu thakame niki no bate wita mahiu thakame ukiria riu ugithinja riu ni haoneka mundu ucio ti mwega ubati ni kunyita ng'ombe ya mundu umioherere wamioherera gwake ri ukitumanire ng'ombe yake akoyo undu mukwaria mukiarie kana unyite kwa ni muthenya umutwarire gwake mucii no ti utemenge acha okohe mundu wanaiguo temangite kana mwandiki ucio akenda kwaria uhoro wa ng'ombe yatemengetwo ri abatie kurihio angikone metemengire gikua no ekonde agikuire ri no batie kumirigitiria na ni akirehagwo na kaburi tene gikuine ekonde na gikua ata ekonde na unika kuguru ni arehagwo na ng'ondu no angikone akua yarehagwo na ng'ombe ingi oguo tubatie gutemenga ni mugiro no ngithaka no turi otari mburi ugikora mundu ukuringa nguku yene akamiuna kuguru kana akoraga kana mburi yene agatura atari tondu mahuyo ni mekumuthura ona ngui ukuringa ngui yene kana kumiringira buri wa miona barabara we no gutura otari ngui tondu no guthurwo ni ngoma cia ngui tondu kire wakimiuria ri nikina ndima gwaku ona ngimiona kingira kiaga miringe no miingate no ndukamiurage ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe twinake studio General FM jetagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale Yambu na nindi kamwisha buno kiroruma nyambo kirotherema ucio niguo unduire witu
Amigard nĩo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm, na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigard nĩ ndawa ĩhetũkĩtio nĩ thirikari kũraga fall armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigard kuma Farmfix Africa. Mutarariko ũrĩa ũtũraga o ta wendo wa maitũ no wa Star Soft Water Lily Sensations njerũ ĩrĩa yongereirwo mutarariko mwega maita mana rĩu. Wĩgwatĩre sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Waka waka waka. Ay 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 ay. Waka waka waka. Ay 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 ay. This is Ranjos. This is DJ Ranjos. Sounds by Ranjos. Okui ne madegua gambugi. Ora gero kengora madageiwa. Ongaga nina komete ali moko. Akoro ne vesukari nikonywa. Wagethie tusema nagerie bara. Yendigo nikorera ciana ciakwa. Wandae nituetiwa mundu mwe. Wathira nikweringereria ringi. Esa uwa kuma. Wingera goriri na furoni. Kainda girenge gweta ya njege. Wirenga kundira thirumu yakwa. Atene konunga gereria njoi. Wagethie tusema nagerie bara. Yendigo nĩngũrera ciana ciakwa. Wandaĩ nĩtuetiwa mũndũ mwe. Wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ. Baby ũrĩ mũthaka nĩ kaba ngwĩrema. Wĩ wa mbura ũnĩota noti ya ngiri. Nokĩo gĩkinyũkia niĩ kwĩroragĩra. Ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe. Nokĩo gĩkinyũkia niĩ kwĩroragĩra. Ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe. Suwa kuria mũndũ nderonaga nĩ kuonwo onagwo. Nokĩo ndamua ngwĩra wĩ mũthaka. Na tosura thaka nginya na mĩtugo. Andũ manjoragia ndakũrutire kũ. Kĩmundie koi kĩa wendo nowe tũtũmaga kĩkamate o rĩmwe. Kĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tũtũmaga kĩkamate o rĩmwe. Nĩtathire gũcera Bomboruru Mombasa, ngĩcemania na mwanake wetagwo Hamisi. Kĩrũgamo kwĩra ndũngĩmwĩtigithia woi. Eciretia tendekaire tu kamũithĩramu. Eciretia tendekaire tu kamũithĩramu. Hamisi ndirekaire tu kamũithĩramu. Hamisi ndĩ mũgĩkũyũ na nĩnjũĩ wendo no nĩ thakame. Citũ ciaiguana we Hamisi. Na nĩkĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩhaka. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sege, sege,
Ngenda guthoma primary sukuru wambĩrĩrie natharĩ wambe ũthomithio ticha nĩ mwarimũ njĩa nĩ gĩtĩ window nĩ dirisha am nĩguo kogoko sikenge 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 sinyonyo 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 sikenge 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 sinyonyo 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 jororie ejororaga otito moiro naguithato kariage thutha kemenyerere katika romo neguikimwe jorori ng'ombe ng'ombe nĩ ya magũrũ manana nĩ kurumaga gane kurumia tuone say 1 say 2 say 3 say 4 twende say 1 say 2 say 3 say 4 idonire gari ndato idonire gari ndato idonire gari ndato muthenya wa thikũ idonire gari ndato idonire gari ndato idonire gari ndato muthenya wa thikũ. Sounds by Ranjos.
Take it on the top, DJ. Pull up. When I say pull up, you know what I mean. Twende kazi. Mudhikeria penda iduothe. Twende sasa. Kũrĩa thoko-inĩ. Iga nduthi we. Eria nduthi hau. Matatũ-inĩ. Ngũigua mũkũrĩa Kenya nĩ ahũĩ Kĩrĩnyaga itunga. Camora. Nĩnguga rũgũrũ ikiume Kenya tũgĩcuka kũrĩa kũi. Mũtũke tũmũtahĩkie warigaĩ na tũmũre na tatha. DJ Reboru cokera rĩngĩ kũrĩa thoko-inĩ na kũrĩa mũico maikarĩte thĩ ũkĩrai nginya matatũ-inĩ matirainia mĩtwe nĩ maine ndereba amba ũrũgame hau mũico wewe na nduthi take it over DJ twende sasa rĩu thoko-inĩ ithuothe twende kazi igua Kenya nĩ ahũĩ Kĩrĩnyaga itungati. Nĩnguga rũgũrũ ikiume Kenya tũgĩcuka kũrĩa kũi. Mũtũke tũmũtahĩkie warigaĩ na tũmũre na tatha. Ĩno Kenya ya mũkũrĩa mũgeni Kĩrĩnyaga itungati. Seneta rũgama metho tiga rwĩmbo rũtingĩinwo metho ũkĩra metho Gacagua herera metho moinira harĩa mũtikagũthane na moko ũrĩa nĩ seneta mũrango mũrango rũgama mũrango wa mũranga nĩ ũrĩkũ ũyũ njonyoto inagĩra harĩa karũngo inĩra twende sasa mase no ngari Kenya nĩ ahũĩ Kĩrĩnyaga itungati. Nĩnguga rũgũrũ ikiume Kenya tũgĩcuka kũrĩa kũi. Mũtũke tũmũtahĩkie warigaĩ na tũmũre na tatha. Ĩno Kenya ya mũkũrĩa mũgeni Kĩrĩnyaga itungati. DJ kidogo tu DJ ya DJ kidogo Abotige DJ Gathoni wa Musoba niwe wikaite haria thi nĩ kũregeta kũrũina na no na rĩu Gathoni wa Musoba rũgama tũine rwĩmbo nĩ ruta nĩ arakenio nĩ rwĩmbo rũu nĩ Kĩmani wa Icong'wa nĩ rũgama ũkĩra itamatahĩkia wariga no mena Kĩmani haha Kawajiko ina mũmbunge wakwa wa Rwaka rũgama ũyũ arĩ singaga ine arĩ si harĩa nagetua ndaraigua Gĩkũyũ arĩ singaga rũrũ nĩ rwa gwitũ ũkĩra tamatahĩkia ina beti nĩkĩo ũraina beti twatarenda kũina ndũine wega na ũine na mũthuri waku wa Mũmbi oya mũthuri waku wa Mũmbi tũine we Koge investor kwanza Koge nĩkĩ na wa Mũmbi hera hau hega Gacagua Gacagua coka mwena ũyũ no no amunyitia DJ nĩmetekera me hamwe ũrĩa Susan Kĩhĩka free space mũtikagũthane wa Naikuru rono nĩ rwitũ ithuothe Susan Kĩhĩka Kĩmani Icong'wa nĩ watekera ire Kĩmani Meoreka nĩkũnyona ruta maitho gũikia mũndũ nĩtũke ũhonokio tarĩ mĩtugo nĩ ũkombo ĩrekeie ndĩkũhe nyama mũtiũke tũmũtahĩkie warigaĩ na tũmũre na tatha ĩno Kenya ya mũkũrĩa mũgeni Kĩrĩnyaga
gikoni na kaneo kiyori gya coro ikaiba mwere wakawega komota bubure. Sounds by Ranjos. Soso nyaire rugano atiakerera mami arekaire tukanini agikaro kaisore tondo niendaga gakure na ciĩko iria njega ningĩnjogo matega teyumaga ikurĩro nĩagakanagia gũcera na ndũmwana mũno nĩgetha njoi ya irendekana egũitĩka gathikana thiũrũrie gakinye madang'aya tuĩke mũkomania icinga cukua ya mũciĩ. Ladies and gentlemen, this is Toraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩkĩmwenda kaigua gũthũya inathiaga gwa cũcũ nyoko mũcera ĩtakinyagerwo gacũcũ taikara cũcũ gacoka na nyũmba kanute aita Kwale njuma ngethie rundiani urekiura teria ya nuhe tukibunja watho wa micuki mwiretu mwake wanjikarire mwiretu mwake wanjikarire hau na hau ngetukanirwo iviga njega teria nyendaga iteo njega iria ndiriragiria na nĩwe ũcio nĩwe wanjikarire na nĩwe ũcio nĩwe wanjikarire nohũrĩ namba ya ciro ĩrĩa heire wanĩũrire nĩyũrire ndakwata nduthi nohũrĩ namba ya ciro nohũrĩ namba ya ciro wendo gitũ kĩumonie nawe ũciaci wangorire umbine kiandikirwo maitio kijuria ritwa riakwa ndingĩkwĩra wacuku ũkiuga ndekererio na ngũkore wabicio kijuria ritwa riakwa ndingĩkwĩra wacuku ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici ndoka wabici yaku oigire nĩ wanyenda no ngĩnjĩra ndũrĩ ũngĩ switi tũtume ndũgũ ũgĩthaitha ndigetigĩre niĩ kĩraũni ũkĩhũra kisi wa cungu ngĩmĩamũkĩria ũkĩhũra kisi wa cungu ngĩmĩamũkĩria wendo ũcieci no ngwĩra ũcipindi ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage ndĩritha ndĩkandega. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Kariba mataine oi nyoiga mwere agake tigane wena wega waku switini eigeretake tigana na maragie niende pura pate yaku we wanyereire wajiko shama shama. Hold up. When I say pull up, you know what I mean. J-O-C Ranjos. Sounds by Ranjos. Daka soundi. Jondi dakere haha. Dakere kerea. Kariba mataine oi yaenda mwere agake tigane wena wega waku switi ndio ingĩrĩtake tigana na maragia niĩ ndĩ pura pate yaku we wanjereire wajiko Samara Shama Eh. no tiga ugecia nigetha bamenye niwe we
muthikiriria haria tukinyanetie he handu urahitia tukugite uge Inda wakena tutikugite uge nduretigira Jeff no ni umwete gitio Mani muthikiriria arandeka kwanza arauga tutiretigira Jeff na Benjamin tutikugete muge uguo tugira Inda theri so haha kugate Inda na tutiretigira Jeff na Benjamin hau ni hanyu Murogamo cio we mwena wanyu muthikiriria exactly ona DJ yerero matiramwetigira bado when uretigira Jeff na Benjamin kwanza fio Jeff nirageretie kwedia mwitigira ira ureko ye Jeff ndiragwetigira na ngagutia we fear you we fear you kwena andu aingi muno me mitambo-ini Kevuka Wairi mundu nduri gwa kiongo asante sana DJ thaka rwimbo rwa Kokola rwa Shala mwana uyo ni nani Safari ya Samburu ikuje Les Wanyika then Noah rwa Sam Fantoma jana tutirietigira Jeff na kia uthomeo diga thomesha cia kwa menya agiigira mitambo-ini akoreo kigo guo ageciria Jeff tinie ni muthikiriria ndakumenya we 22989 ono getia screenshot ya SMS ya muthikiriria niwe urauga arauga ndagwitigira ithuĩ tukiria ona ithuĩ ri twendete muthikiriria na kumunyita mbaru pena DJ Ranjos niwe uratunengereria mutukanio twathie mohoro-ini ma thaa thita tukimamukira kuria kwa SMS turandika Inda Baza aikonya tomukira uthie thiini wa 22989 wandike Inda na ritwa ria good afternoon onoro ne inoro ohege sheshenia ondo ile wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakai moge Nemotare Inoro FM Inoro Miaraho maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Igongona rĩa mathiko ma mũmbunge wa Olkalau mũtigairĩ David Njuguna wa Kĩaraho nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere nĩ igongona rĩratabanĩrio mũgũnda-inĩ wake mwena wa Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu na rĩkinyĩtio no andũ athuranĩre hamwe na atongoria arĩa marĩ kuo nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na mahinda-inĩ maya nĩ hĩndĩ mũtumia wake Jacqueline Kĩaraho araruta ndũmĩrĩri reke tũthikĩrĩrio hanini. Give back to the people whom he had left behind at Olkalau. He wanted to improve the lives of the people, and for me, I know that many people venture into politics for various reasons. David's call was very clear. It was not about personal gain, it was about service. It was about giving back. When I now look back, I see a servant who has faithfully served. I saw his determination to lift others up through God's hand and favor. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Kĩaraho akĩruta ndũmĩrĩri yake ya macakaya igongona rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ahuria biashara a mĩarĩro arĩa mendagĩria thitĩnji-inĩ ya matatũ njaya obici ya cia tene cia kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF mwena wa Ndagũrĩti ya mũhuro nĩ makaĩte nĩ amwe kũmomorerwo ibanda ciao rĩrĩ waki wa obici icio ũcokereirie thutha wayo gũthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya mwaka wa 2025 maugĩte atongoria matũra macio nĩ maregete kũmathikĩrĩria makĩenda metĩkĩre kwaranĩria nao. Nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa uthikiririe makaya macio. Sisi hapa sisi wenyewe tunasimamanga hapa mchana mzima tukishinda tukitafuta mbao ndio tuweze kusomesha watoto wetu. Bwana anatufukuza sisi tutaenda wapi akitufukuza? Tuende koroni. Tunatoa tu pesa kwa group. Na ukianza kufukuza sisi tutalipa hii deni namna gani? Ani ahuri a biashara a miariro na aria monjorithagia nja wa kiharo kiria kiari na ofici cia NGCDF Ndagũrĩti ya mũhuro magĩteta nĩ imwe cia ibanda ciao kũmomorwo nĩ ũtongoria wa Ndagũrĩti ya mũhuro na ũrĩa ũrĩ henya-inĩ
ithenya-inĩ rĩa gucokereria wakine wa wabici cia NGCDF iria ciĩrĩga kũmomorwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z mwaka-inĩ wa 2025. Amaretwa njĩtagwo Sam Jenga ũtwĩtĩkĩrie tu tũrute biacara haha hatirĩ kĩndũ kĩnene tũrona niĩ ndĩ Gen Z na ndĩ mwanake mũnini ona ingĩkone gĩbandĩ gĩakwa no wone nĩ kũng'ang'ana ng'ang'anĩte so rĩrĩa ũratwĩra twehere haha no ndigwo kũrĩa ũngĩenda thiĩ na hena andũ aingĩ mangĩcaba haha nginya aciari arĩa marethera haha nĩ aingĩ andũ mararĩha school fees andũ nĩ mararĩha rent so twĩtĩkĩrie tu tũrute wĩra kana ũtuonie ũndũ rĩu marenda atongoria thure kwaranĩria nao makiuga matirĩ na mĩhĩnga o yothe mekĩrĩte ĩngĩgiria gwakwo kwa ofici icio. Don't let poverty hit us by your own will. Naona mkiona hawa wakiguzwa mjua nyinyi ndio mnakutwa ukawe mwenyewe haha tu one on one twaranĩrie no tũkene na andũ aingĩ me haha marenda kũigua kanua gaka. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotugino tana Inoro FM kuma itũra rĩa Rĩruta Ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩkĩre hinya honge cia kũhũrana na ungumania nĩguo ikahota kũherithia arĩa makuruhana harĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ. Aikari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte nĩ kĩeha kuona honge cia kĩmũthingi cia gĩthirikari igĩkuruhanio na ciĩko ici. Marĩtie rĩrĩ riboti rĩrarutirwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC yonanĩtie ũrĩa ungumania ũtambĩtie mĩri honge-inĩ ici cia kũheana motungata kũrĩ mũingĩ. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Rĩtana rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ nĩ ũndũ wa thoni mũno gũthiĩ na mbere kuona honge cia thirikari igwetwo harĩ gũtongoria na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ na makauga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo maabitha arĩa marakuruhanio na ungumania nĩ magũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Ithuĩ ta wananchi nĩ tũramaka mũno tondũ angĩkorwo ungumania othe kwanja arĩa nene matirĩ maranyitwo kana makagaramia ungumania ũcio mekire nĩ kũmaanisha ũndũ ũcio no gũthiĩ na mbere na tũrĩ ta wananchi tũgũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Nĩkĩo na thirikari ĩrathiagĩte mbia ũrĩa tũrathiĩ no gwĩraga mbia no mbia icio kwĩ marima marĩa cingĩrĩte. Ũguo no tũngĩhoya honge iria cirahũrana na ungumania ciheo mahinya makĩria nĩguo ihote kũhũrana na ungumania kaimana. Ũguo horo wa kũrũa na mbara na gũteithĩrĩria ũrĩa ingiuga it is long overdue nĩ maũndũ tũngĩarĩkirie hĩndĩ ya Kibaki hĩndĩ ya Moi rĩu yatuĩkire rwĩmbo na mbara ĩno nĩ ĩthiĩte nginya gatuĩka nĩ tayo yahotanire na nyamũ ĩyo nĩyo ĩtũmĩte nginya bũrũri kwagĩte mbeca. Kĩrĩa ingiuga mũtugo ũyũ wa andũ matuĩke round up na mohwo no tũkene mũno ĩtuĩke funzo for the future generation. Ona kũhana oro ũguo nao aikari angĩ nĩ maroria thirikari gũtigĩrĩra maũndũ ma aruti wĩra ake nĩ marorwo nĩ hamwe na kũmarĩha mĩcara mĩega ikinya rĩrĩa marauga no rĩteithĩrĩrie kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. No mũndũ ũyũ angĩrĩhwo mũcara mwega rĩ aheo nyũmba njega rĩ niĩ ndĩ na mũndũ ũyũ no atige ũbicari tondũ rĩu maica ma thaa ici rĩ ona ũhete mũndũ ngiri 30 baĩ atuge ũcio nĩ mũcara rĩ ũcoke ũrohotinie magoti rĩ mũndũ ũcio ndũrĩ kĩndũ wa mũtigĩria ũguo ũgakora rĩu rĩrĩa arĩcemania naniĩ nĩ arĩoyaga 50 nĩ arĩoya 100 nĩ arĩoya 10,000 depending na mehia marĩa anyita namo. Ũguo thirikari nĩ mahe mbeca cia kũigana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Metha ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ciahanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwatikia ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Murimi wa bebe, bosho, waru na matunda eno igwite cia kambuni yetagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wira witu munene guthondeka dawa cia kurwa na ria tutambi tuothe orurumo na dawa cingihonia na kugitira mirimo. Kumenya cia Green Life nyitanira na ithu oru cine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM.
kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS yo kũrĩ 334. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Mukuya Kenya ni ao ekerenyaga itungati. Eguga ruguru ikiume Kenya etogishuka kuria kuri. Imutioke tumutarekia wariga ina tumure na tada. Ino Kenya ya mukore mugani ekerenyaga itungati. Rekororo nitũgũthakĩte no twacokera tondũ hena andũ moka macereirwo Uhuru oka oina kang'ata we ina wikaire kang'ata ena kũgũrũ kunĩku ina wikaire thĩ harĩa Ndende Nyoro nyita na ina Uhuru nyita Uhuru guoko nake Uhuru anyite Gachagua araira-ini harĩa rwĩmbo rũrũ wa mũratha ndũke nokora rwĩmbo rũrũ nĩ rwitũ ngai tũmatahĩkie mone othe ateti aya Oyo Millicent Omanga igua Gĩkũyũ Omanga tondũ arainia mũtwe kwanza arehioria ucio Omanga Omanga nyito ũyũ nĩ wakũyũ ũyũ nĩ Oscar Sudi ũyũ nĩ wakũyũ wa Nyĩrĩ ũyũ wĩiguana na matu Ine Ruto ũyũ nĩ ũyũ Cieni ũyũ nĩ Cieni Ine Ruto nĩ akenirio nĩ rwĩmbo nĩ rũmũkenirie ona kada nĩ arigwo nĩ kĩareka kĩrĩa Uhuru roti rwarege mũtongoria we nawe Ruto nĩ arigwo nĩ kĩareka kĩrĩa nyaga reke tũinũria mũico nĩ moka nĩ metĩkĩra nĩ mũina biũ na hinya Oyo wakiri mũrĩu toka hapa Oburu mwesimbiwa wana gũkũ kĩrĩa Gatanga wakiri mũrĩu oka wakiri mũrĩu akuĩte nginya mbeca tũtirenda mbia no rwĩmbo wakiri mũrĩu rũrũ nĩ rwothingu ine wa matangi rĩu wa matangi tũtirenda thuti ino Kenya ya mũkore mũgani ĩkĩrĩnyaga itungati RANJOS Ranjos Moses Kuria nakwere arĩ na iromo ĩmwamĩrĩire na magego na kĩonje nĩkĩmenyagwo no mwene nĩ mũtikũngĩria nganya mũtiũke tũmũtharĩkie wariga ĩna tũmũre na tatha ino Kenya ya mũkore mũgeni ĩkĩrĩnyaga itungati. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Agediaya mũrekatia kĩrĩnyaga mũtiũmbũke mũtũtige mwaremwo gũikarania na itungati na itire mĩigua ta njege mũtiũke tũmũtharĩkie wariga na tũmũre na tatha ino Kenya ya mũkore mũgeni ĩkĩrĩnyaga itungati. Badilisha ndũkĩre badilisha ũkĩra nyita kwenya mũthuri no inoke Uhuru abotiga gũthiĩ rũrũ nĩ rwaku thiĩ gũthiĩ nĩwe ũrathiĩ
tarie no yo wakarede gacagua ni kwarati Amucoba tiga kuira ngoro coka na guku no nyita na Gresete uyu wa Thika ni uriku uyu wa Juja uyu muthuri wa Juja ura Kaibori oka haha oka no thondeke bara itwe twari kuona no igwaya twahitiirwo ni andu othe nginya mburu tukiohwo tugithamio na no igwaya twabanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũmenyambo hinya witũ umago kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuo na no ithwaya kũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atwongagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwa indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai tahĩka warima metho arauga andũ othe maikare thĩ rĩu nĩ ũguo Uhuru ikara thĩ nĩ ũguo Uhuru ya andũ kũguthũkaga wa mũmbi wathiĩ kũ rĩu wa mũmbi we no tũkũigithie nĩ ũguo rĩu reke tũgoce nĩ ũguo rĩu bara ici mũrona ikĩrwo aingĩ matiarũire tũkĩrũa nangĩ matirĩ bata na tĩri gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ tũingatire nyakerũ na rũrĩrĩ tũkiuga marũrũ nĩ tĩri wa Kenya The crime you want to charge a man for, it's not possible. I am not guilty. The crime you want to charge a man for, it's not possible. I am not guilty. I've been following all these great forerunners' footsteps. I've been following all these great forerunners' footsteps. Forerunners like Honorable Marcus Messiah Gahapi. Forerunners like Honorable Mr. Malcolm X. Forerunners like Honorable Martin Luther King. It's they who paved the way for I and I. So therefore I and I could be recognized. Just send them, just send them, just send them, just send them. Just send them, just send them, just send them, just send them. Marcus Garvey was the first Rasta. Let them say, and Malcolm X was there. I got enough love for you. All these talk of hearsay and she say, won't get us nowhere. Believe me, all I'm guilty of is loving you. For all the things they say and try to do to separate me and you, still I got enough love for you. Oh, yeah. Enough love for you. Oh, yeah. No lies, no games, no fronting of a kind. You will always be mine. Thick or thin, come rain or shine, I love you for all time. Just be good to me. I'll be good to you. Just be good to me. No matter what they say, this your love, not share. Can't let you go. Invested my time just in you.
I'd make the impossible possible. And if you were my girl, our love would be so incredible. Girl, but if I were your man, I'd lay you down in a big bed of roses. And if you were my girl, I'd find a way through the ocean like Moses. Ooh. And girl, if you only take a chance, I'll show you what I can do. Oh. And baby, let me show you what I've got in store for me and you. So give me just a minute, let me get into it. So don't put your foot in my corner, 'cause I'm my girl this, I'm my girl this. A long time baby, you come on, yeah. I'm my girl this, I'm my girl this. So don't push yourself in my corner, 'cause I'm my girl this, I'm my girl this. Just come on and give it on. Breaking out the control, world on fire. Red hot, yeah, fire burning. Lord, Lord, so hoping and praying for things to get better. But Rasta now, it doesn't get worse. So much worse. Signs of their times are getting clearer. Lord, Lord, and this mountain is getting nearer, clearer every day. Things are go crucial. Down in the Babylon, things are go crucial now. Dog are go down there. Things are go crucial. Down in the Babylon, things are go crucial. It's been a long time going astray, looking for the right way of life, doing useless things with my friends, thinking that they will show me the way. But somebody said to me, all what I am doing will never pay. I am gonna lose my dignity. I'm gonna lose my life. One day I said to him, how can I stay far away from this? He said to me, yeah, nothing but praying. Nothing but praying. Hii sasa ni ya warasta wote. Twende, ruka, ruka, ruka. Twende, warasta. Sounds by Ranjos. Whiny, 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 whine and shake your little waist when the reggae music hit you and you feel so nice, so nice. Whiny, whiny, Sister Mary, whiny, whiny, whine and shake your little bumsy when the reggae music sweet you like, sweet you like. And if you're ready, make it do it for Jah, Rastafari, roots and culture. And if you're ready, make it do it and make it do it and make it. Every nation have to do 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 it. Make them do it, yeah, make them do it. Make them do it. Oyo ni muthenya mweru
iguru muthenya munene gutire mondo wanawona otiga wenga wengi nekyo ndaoneana makaine makungai ore vitano imagara ihoya udathimire karavera muthenya jugane moravime mihango yakwa yothe noererashira yumagara nageshoka tekera kwiroga na ciugo cia kanua gakwa tondu rurimi nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩ mũrathime yumagara na ngĩcoka njuge ndĩ mũrathime njuge ndĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe DJ Ranjos nemeocio orauma arauma wa buru DJ we basi inaweza eta huo DJ Ranjos huyo ni muofaya ni mbaya watu wanasema next Friday alande kama vile inafaa do you have a date
Of course. Next Friday utakam? Niko hapa. Heana namba yaku. Ndenda mundu agwetire othoni, agwetire ohiki, na mundu ina kirabu ri agwite. Sawa? Nidakaga. So you do all of them? Zote. Othoni. Ohiki. Ndenda ko ithinga. Tigana na guthinga. Na ithemba. Ciothe. Heana namba yaku. Yes, first of all ugithikora mwana wa Facebook. Ni ukora page yako ni DJ Ranjos. That is DJ space RANJOZ. Are you scared? Yes. Ati DJ RANJOZ. DJ Ranjos. Follow my page, nitumie ndomereri hapo. Na ugenda kuhurira thimu ri 0723 026 393. Once more. 0723 026 393. Na nabeyo ri no ya muhothi ama na shout. Hapana uja shout. Nime shout. Hapana uja shout. Nidra shout. Acha ma. Nidra shout. Acha. Uchichout tena. Sasa ambie bila kuchout. Na usiwaogope. Para waheshimu. Na waheshimu lakini siwaogopi. Ambia na. Anyway, namba yako ni 0723 026 393. Very good. Yes. Niwagaithio ni waja wa mau. Ndagithika Mugai kutoka moyo yako ndani sana. Alex waja mi pishori by the way. Alex ni boys wangu sana. Ako mitamboni arauga DJ Ranjos apewe kile anatumia. Niwagaithio ni muthuri wetagwo ndagitari kama Walanet. Ona muthuri ugetorete muno na tugatia no tutiramutikira bado wetagwo mucina wa Kiumisi. Ndagithika muno mucina. Boine. Yes, tumesalimika sana. Very nice. Yes. Deda hado atuthome SMS icire. Toro tingicigania ciothe ri. Tucoke rwimbo-ini tondu thaa thita ena ndagika 32 na igiri tukunenge ndagika 15. Sasa bebe. No problem. Sasa tumalize. Tumalo. Anaitwa DJ Ranjos. DJ Ranjos. Ni mbaya. Marema one and only, the giver of life, he got napa. Nasimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky see your limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawinga oh. Sina kingine mimi najivunia, zaidi yako baba. Maana niko juu nimetulia, wewe unagabaya. Hata wale wananionea usura, shabaha yao mbaya. Watapataje mwamba umenifunika, ure watataya. Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, papa. You got me where you got me. That's why I never fall in that. You got me where you got me. You got me where you got me, papa. You got me where you got me. That's why I never joy is coming in the morning. Joy is coming, no matter the pain. This is DJ Ranjos. Through the night I held on, through the tears I stayed strong. You were there all along, now my season has come. Weeping may endure, but it won't stay long. Joy is coming, turn my midnight into a song. Tuonaga makoria
twarathimĩirwo kũ twĩhoke mwathani tumwĩrĩgĩrĩre andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ ogũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ ogũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩkũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩkũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ ogũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ ogũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria atĩ niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waimire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha hotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waimire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha hotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩ mamũhuro yũwa riũwa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ no hoti ndingĩahingirie wendi wao Ngai wakwa nĩ waimire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha hotana Kora
tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vijana, tumeamua hatutaki devo shindwe shetani kode. Jinsi anapamba, jinsi anatukwachu, lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vijana, tumeamua hatutaki devo shindwe shetani. Oka kuriwe Ngai wakwa tondu wendu hana mundu no ukujigwa wona ndarira ibere yaku no ukurikwo thitha ugirie maitho. Oka kuriwe Ngai wakwa tondu wendu hana mundu no ukujigwa wona ndarira ibere yaku no ukurikwo thitha ugirie maitho. Wewe ulimwenga Ngai kiroti nilikuwaga mahoya na ukasokia. Wewe ulimwenga Ngai kiroti nilikuwaga mahoya na ukasokia. Ngai mwanana na mtumi wa Israeli Loringa yore jana ndoho tabo yondo wako wakunye nyonetewega ekionda iteka kukumia na kukosha. Ngai mwanana na mtumi wa Israeli Loringa yore jana ndoho tabo yondo wako wakunye nyonetewega ekionda iteka kukumia na kukosha. Ninjo yante newengai nomotula uliongai imenagyo ni maodo kama kamoyo yonemo tekanage ya tumaine yokakone eleoderi. Ninjo yante newengai nomotula uliongai imenagyo ni maodo kama kamoyo yonemo tekanage ya tumaine yokakone eleoderi. Ekakara pugererio nando hietareyo no ikeno getare kyono kumareria deyo biro nyimbo ikoira gatabura ikeindwa nene mesiore Jesu akeira karira sio wake ama Kimone yule watu mbine Niende mekanebe Kimone yule watu mbine Yarareke no sade Otire kono na lotiko Oda kona taoyo. Kirarwa stage itiganite andu no kuina maraina na kugoca atwarithia anduthi twende kazi ya igwa. Let's go. Twende sasa. Kuria atumia thoko-ini kuria stage Kaga bugere matatu-ini nando hietare yono ikeno getare kyono kumareria deyo biro nyimbo ikoira gatabura ikeindwa nene mesiore Jesu akeira kanira ino yothe so wake ama Kimone yule watu mbine Niende kanebe Kimone yule watu mbine Etako DJ Ranjoza twende kazi ya kipindi cha Lola Salama sasa. Saraja mwadhani Ngai Goro inisiao matare na idero Otire higa mataka mwana Yalimonekanagira higose
DJ. Shikilia. Oh, hold it right there. Mama tiga, leo ni uoma, asama, tumesarenda, nikuwatekera, tumekubali. Ezago DJ Ranjos. Hey. Leo nayo imeweza. Umesalimiwa na Baba QT. Nimesalimika sana Baba QT. Mr. Njoroge. Mr. Njoroge. Au go mothe korauma wa buru. QT ikare na ko Radio Citizen. Ni ikare na ko. Matire na DJ Ranjos wao. Ewe mothe ni thio na baba wa. Na ageithie nyina wa QT. Wasalimike sana. Sisi tuko na familia yao. Ameachwa mpweke. Sasa asante sana. QT tumemwacha kama prodigal sana. Ndero kunegea dakika imwe. Nyodo ututware kwa highlights. Tucoke kwa DJ Ranjos. Tumunegea dakika 5. Na hena andu marauga ni auga namba yake na ihenya. So tugicokereria muthikiriria tukona DJ Ranjos. In the meantime, thaa mugwanja tigetie dakika 13 na ikihanda thaa mugwanja Auntie Fidelis Wang'ang'a ni aroka. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Munini wa President Professor Kithure Kindiki gwekinya igongona-ini ria mathiko ma mũmbunge wa Olkarau David Njuguna Kĩaraho mwena wa Tigoni Limuru. Nao anyitite mikuruta mahetsi ndũgamano ya ũteti bũrũri-inĩ makiuga nĩ iracokia bũrũri na thutha. Na thirikari kũrio ihe hinya honge cia kũhũrana na ungumania. Macio na mangĩ maingĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka ha gũtũmenyithia ikĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithari handa. Ria Ranjos. Yes. Hena andu marauga ni uraheana namba yaku na ihenya. Na niguo ndamiuga very slow. Na hena andu mena thoni. Hena andu mena mohiki. Hena andu nginya mena irabu, me Karatina, me Nyeri, me Murang'a. Ta gwetera kirabu kimwe kia Murang'a oi. Makavila. Gwetera kirabu kimwe kia Nyeri oi 019 na Q Sports. Kora mugwetera. Leo thina waku ramwira kugwetera ukamugwetera. Wewe ciothe. Okay. Gwetera kirabu kimwe gikirinyaga oi. Gikirinyaga. Tagwetera basi. Nĩ ciranjũra cia Kĩrĩnyaga. Tuthie hara Alex wa Jamii Bishori. Heta gwate. Jamii Executive Gardens. Tuthie ebu kirabu kimwe. Java Blue. Neto gwata Winter Villa. Tuthie kirabu kimwe mwana wa Naikuru. Tugwete Jacaranda. Vasha the place. Okarende na reko Ngai ni akahuthira irabu kuheana muoyo. Ukaheo nginya wito. Kirabu kimwe Kiabu kirabu kimwe radio ne henya nginya cikanjura no cie kwa Kiabu stage ri he kirabu kimwe no atia tarika rĩtwa rĩa kirabu kiu no nĩ Kiabu town wakarindi acio icio kaba Ngai agĩteithia mwathani gũkorwo kũrĩ na itemi rĩkaheanwo muoyo tuthie namba yaku cigabotigana wewe wega waku cimenyaga na location na mwene cio watira andu nginyota ona utari onaki mahao ona utari onaki ni ngoragwo ndecua no thimo ndi guku ndahurire muthuri wa haria kiria etagwo atia Haruna Luna na wakarinde ni customer aja ni gukonyitira ni undu wa wakarinde ona tutije kegweta burudani na ashaki burudani ashaki eni nĩ nyingĩ mũno na ojai ya kero gwa kero guothe ojai ciothe handũ cia roma wakarinde atiri ona kimwe atoi anyway niyo ngenda kũnjĩta event yaku o yothe namba yako ya thimũ nguga kahora 0723 026 393 0723 026-393. Yes. Leo manzeni imejinice na show vile inafaa. Agotea DJ sana na big ups to him. Wallahi ameweza. Eta kwa shi kaka ajuere kumanyandarwa. Leo DJ ametupea power.
Joshua Kagogo Elbagon Wada Inda Nekidalipo Junior kutoka Mwea Dorome Friday Edition Gogo kama Kafi Godano Inoro Etogoretio ne John Wawaru asante sana Kevuka Wairimo Dodori wa Kiogoreke tukunegrede kataitha toguo kamira muturi wa muiro kite hado to SMS ri itika foto kiria na power ona itondo na Njoki Murigi guku no libido ati ada kate DJ ada kata Jesu nataka kama hii sio kuna na basma kama ile ya God kama ile ya God namba yako ni simple vizuri kama face yako ni Njoki Murigi Stadudana na Ranjos. Na umeadho tikava kombe bado. Tikava kombe data. DJ itorekeria. Mira muturio kete. Adikereria uko na power. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Oroini yakwa hĩndĩ kuwe siro na korwo nĩ ndahĩtia bendi onjĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo Umomo denda gotwa motumia wambori na ndikwenda ngene ndoimera keharo siro. This is DJ Ranjos. Wambere ngwendeire kĩo gĩaku we siro na ciĩko ciaku njega ona gĩtĩo Ende nengi yure utoikaranie nguonage wĩgwa kwa nyũmba niĩ ngakena umomothe ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo umomothe ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo siro Etagwo DJ Ranjos akisema bye bye, lakini Friday atakuja. Thank you. Nami nakutakia laheri, kukupenda misiwezi jamani mpenzi, kwa heri. DJ Ranjos ni fire. Marauga due to public demand. Back on Friday. Rudi. On Friday. Next Friday. Utanipata hapa. Haria gweterwo igongona ria mbere kana ni uthoni kana ni uhiki kana ni kirafu tugathie nawe hapo tunaenda hapo. Sawa. We modo wako modo ria gukwo client waku wa mbere akone wa Inoro akuiguira Inoro na njire mimi nimekusikia Inoro kwa Inoro tugathie nawe na niko na club iko hapa nitaenda na wewe no problem na appearance to tigarihia we ni yokarehwo ciaku na hiki yaku
Bakarindima gugutetera kurituhaga. Thank you. Tacokera hau ringi. Cokera ouga. Gugutetera wakarindi kurituhaga. Tacokera na githweri. Wakarinde kukutetea inakuanga muziki. Hapana. Wakarinde forgive praying for you. Praying for you is heavy. Na heteria ndamwa tutikamwitia onaki but the first gig area akuona na mumuhureria mwire amuiguire kwa Inoro ni tugathie nawe. Sawa. Ndikia information hiyo. Kile ukareho ni giake na hiki aku. Hi uncle. Hi, no ndari kuone kudoka. Wakora sigoiria wakora iria cia muico iria wakora cia muico. Cia muico ri. No wonder I still insist. That's your Arab language is wanting. You repeat what you said yesterday. Yes. That it is wanting. Because your Arab language is wanting because the way you mention things, the way you carry yourself around, the way you behave yourself says a lot about you and your character. Yes. Every time you take word adipa down. Yes. You just speak word paragasha. You don't measure your words. Yes. Ndo thimagasiugo. You take word pa in the table. That was your rero gwore. You know, you are an auntie. You want to korarario gwore. Eso. Turakuonera itini. Hari ugakinya miaka 8 ri. Uragwita tata ndungimwira ciugo ta icio. Niko te urate mwana kioyo. Wakinyia miaka mote. Agikinya miaka. Ngira kona ni mwana kezi gia kuria atiriri wamenyeire ku. Uhoro wa hikia kwa. Yesi wamenyeire. Otho no ri urateterwo ri. Hatiroranwo muno ciugo icio. Ciugo icio no ni enda muona ngete. No anda. Haria mugodaini wa Edeni ri. Kwari yo itunda ri. Ada muigire ni mutumi. Mutumi akiuga ni nyoka. Leo naye hau wagira riu. Karibu ndungata. Thank you. Ni negotiator. Thank you. No ndigwitigirite. Thank